Kanitha-inĩ wa ACK wa Kĩirathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kwa memerekia ceceni ya Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa SAIDIKA manyitanĩire na mũingĩ. Aya othe nĩ arĩa mathamire mĩciĩ yao thutha wa mĩgũnda yao kũbanĩrio nĩ matuĩka kumana na mbura nene, na rĩu marakaĩra thirikari kũmahe mĩgũnda ĩngĩ. Nyamacani makwa mothe nĩ mathiu, ndirĩ na kĩndũ ingĩhota gwĩka atĩ korwo ngĩona, ũguo ndĩrahoya thirikari ĩtũcarĩrie handũ na ĩtũteithie ũrĩa tũngĩteithĩka. Tũrĩtwo tũgĩikara haha ihinda rĩa mĩeri 6 na nĩ tũreyũria ciũria nĩkĩo mĩtĩ itũ no ĩragĩciria tũkarigwo tũgũcoka tũthiĩ kũ. Nĩkĩo nĩ tũrahoya thirikari kwa wendi mwega ĩtũcarĩrie handũ tũngĩikara harĩa tũgũtũra, nĩ tondũ haha tũhetwo kwa ihinda. Ceceni ya Inooro FM ĩnyitanĩire na SAIDIKA na kũmatuga na irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ithuĩ ta Inooro nĩ tũkenaga rĩrĩa tũranyitanĩra na athikĩrĩria aitũ rĩrĩa mena thĩna ona rĩrĩa makenete. Uguo na nĩ twĩrĩgĩte gũthiĩ mwena wa Maĩ Mahiũ na tũtigũtiga gũteithania. Na tunapenda kushukuru wa Kenya kwa jumla kwa mchango wenu ambao mmeweza kuchangia kupitia kwa platform yetu. Tumeweza kuwafikishia ambao walioathirika na janga la maporomoko kwa siku ya leo. Gũkĩrĩ ũguo andũ angĩ a wendi mwega na Kenya morĩtio gũthiĩ na mbere kũmateithĩrĩria nginya rĩrĩa mĩtũrĩre yao ĩkehanda wega. Ithuĩ ta Dream Hub CBO nĩ tũrahoya thirikari ya matũra ona thirikari nene ĩtũnyitĩrĩre nĩ ũndũ wa kweheria andũ aya gũkũ. Nĩ marabatara gũikaro na nĩ marabatara kũrisetwo matwarwo handũ mangĩta hao. Otherwise, thank you very much once again Inooro. Nĩ wega nĩ mwaruta wĩra mwega mũno. Ngai amũrathime. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩirathe Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.